Ndirenda kwira eroreria atiriri umuthi angikorwo no tuthie behe Ngai twambe tutige ciaca cio rimuri na tutige bituko na serikali ri Ngai no atwaririe atwire niki kiraria Kenya niki kiraria Murang'a niki kiraria Naikuru niki kiraria Laikipia bururi witu ri niki kiathio na mbere mandiko maigaga atiriri mundu uria akirwo ni Daudi atiriri no hota gutwira niki ureka guku oni ora SYMO Ngai okaga na ithuĩ nĩ tũgũtũrĩra Ngai ũyũ mũno ithuĩ SYMO na korwo andũ othe meka bituko gwĩraga reke tũrarĩre tũtingũrarĩra thikũ igĩrĩ ndakwĩra Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ona tũngĩũka handũ haha twage sadaka igogo no rĩgũka no nginya rĩtũma Ngai ndarĩagĩra andũ ake igogo my brother Ngai ndarĩagĩra andũ ake ihu koguo horo tũraria ona korwo no twage andũ megũtwamũkĩria ona korwo ngurubu ĩrĩa nene nĩ gũtũruma egũtũruma my brother ciana citũ itingĩtunĩhia njuĩrĩ angĩkorwo nĩ Ngai wa ma tũtungataga amen ndakwĩra mbere ya Jehova Ngai na ndĩ mũira wa mĩaka ĩrĩa ndungatĩte Jehova atĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai agatwagĩra njĩra ya rĩũrĩro twagũtungata na ũthingu na ũhoro wa ma Daudi akorire mũndũ gĩthaka agĩkĩmwĩra mũndũ ũrĩa akĩra Daudi atirĩrĩ niĩ tũrokĩte tumĩte gũtaha ndũĩ taigwe mwanake tũrokĩte tumĩte gũtaha ndũ na gũkũ anga paraneti nĩ ciaria kana itinearia njĩra nĩyoneka kana ndĩnoneka ithuĩ tũrokĩte kuma gũtaha ndũ na gũkũ na tongo mũnene wakwa ndarwara ndarĩo nĩ ndarĩ ndĩrambia kwendeca Ngai nĩ agatũma mũndũ ũmwe endece andũ ake mone njĩra nĩ ũndũ waku nigetha mundu ucio igwo hau amen nigetha arikia kuigwo hau agatuika uteithio my brother tondu njamba eno yaikarire hau ikiambia kuigwa ndati njega ikirwa ni ugutucerithiria igitiganio hau no yatiganio nigetha ikonera Israeli njira ikonera mundu wa Ngai njira ogwitwo Daudi ndagethenie muno igikirwo ruta giuke uria no nywe na warikia kuria no nywe ugitutariria atiriri andu acio itu maratahirwo ri maratwarirwo ku igikimeranie ni ihenya rehe igya kuria ningumutwara na inywe ndamutwara mumenye muhonokie moyo wakwa akimatwarire nginya kambe-ini nginya kuria mari tondu iguru ni kuri Ngai my brother iguru ni kuri Ngai wikaga wega Ngai wa muhuthirire na githe ndaigitwo haria ana kindu gitagwo githugu ni undu wa mundu muthingu turariria mundu umuthi he githugu kiigitwo brother ayaya he githugu ni undu wa kwanja gikarwario nginya Jehova akiringana nda nĩgario nĩkihutu githugu kihutie ni undu wa nigetha we uthi na marigo hau wambe ukihenererie na irio ukiwa irio icoke kuire thiri kuri orogagirwo kuri raini yaku yathukiirwo ndurabatara gwithenia riu ni undu wa maundu maure andu a Ngai ni macanjamuke na andu a Ngai matige kurwo ni hinya na ni he ndumiriri mwathani ahete na ndumiriri ria hetwo ni undu wa uhoro urathie na mbere bururi na kiugo kia Ngai guthukiririo muno ri na andu gutukanirwo makanirwo ni kwa ngoma ni kwa ngomi ni kwa wagangai riu andu maikarite matukanirwo kana tiguo na mathikiriria social media ri no uru wa nabii uru wa kigongona uru wa kanitha andu aya ni atukanire brother marariguo meguthie njira iriku meguthie itherero kana ithuiro megwitikia u ndoka kumera atiriri megwitikia Ngai matigwitikia mundu ndie kana ni ngacokera hau cokera mutungatiri ndoka kumera atiriri inywe athikiriria a chano eno ya SYMO mwathani aranjirire atiriri inywe mutukanirwo mukarigwo mukugera njira iriku mwathani aranjirire mwire atiriri mugwitikia Ngai uria uturaga muoyo SYMO ndiraiguira mwathani andeithia atiriri thwire andu akwa nie ni nduraga na hinya uria ndari naguo ri gutiri undu ucenjetie gutiri kindu kieherete ni andu akwa meherire njira-ini ciakwa makihoka mihianano makihoka andu aria mehinya muno makihoka athucia mbugu makihoka maguta makihoka ngacibu makihoka ihato ukaheo kihato makihoka mundu ati niwe munene ni aroka makiaga kwihoka makamwarira kindu no nie matire manjarira marire atongoria cio migeka ni mamahateire bara no matire mahatira Ngai ucio uturaga muoyo Ngai arakindeithirie atiriri ta githio kimere ni nduire uria nduraga
Ndakuithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njitagwo SYMO K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire. Thank you so much for subscribing. Githongo ne kerito reke ngwire kiokire na meri. Thank you so much for subscribing to this YouTube channel. Na wewe witikirite kunumirira nginya platform ine icio ingi Facebook, TikTok, kuguothe ni ngenaga muno na ikorwo ndunumirire kuo thio search SYMO K wathi platform ine ria wi thini wayo ni ndi platform ine cio the Facebook, TikTok, Instagram wa search SYMO K ugo niguo nditaga. Kindly follow me there na aria muta subscribe te guko on YouTube channel kindly subscribe na ningukena muno ni undu wa support yaku. Muthenya wa umuthi ndina muthuri twendete muno muthuri twambanirie nake thabari ino twaheagira nake nirio na guko Sahara anyumagiririe kuria Sahara ndu miteini nginya kundu wokaga gukaura muno tugathie handu swimming ine tugeterera kwambe gukie riua ningire goka tugacoka gogoka siasa campaign ukaigua kirori kihitukite kirori gia campaign kihurite nyimbo muno mbara ukaigua ndege ni yahitukira hau ndege ni ya wahituka ringi muhunjitie kwanza urikeire ngaigua kigogo gioka kigogo ikurugu kwa na moritu maku no Ngai ni mwega niguo muno SYMO ni tondu wa gukiririria niguo na gukiririria ni kiheo na andu matire mamenya uguo he mundu ngigwa SYMO K umuthi uria athiete niguo eciria arambiriirie haha niguo Ngai ni endaga rimwe turihe thogora niguo tondu tangire thogora ri ndungimenyerera kiria waheo very true na nikio iguaga Ngai ndegayagira mwana wigairo riri ari mwana ri ndari ngurani na ngombo urenda kuga ungineo kindu uguo ndungimenyerera riu kamwana karia gaku ri gatagikinyanirite kugurirwo ngari igwikoraga ona kangithi nayo ku kau karenda toy kagambagia bu no ndungithia ate birthday yako karehere V8 riu no wakoraga niguo ni kakua niguo ni gukoraga ungikoraga niguo riu kau karenda toy nigetha gakinyanire niguo kuguriria mundu angeneo gatoy ndagakinegene tondu ni Ngai wonaga ni aramenya kiu nikio gikwagiriire tondu na he mundu ngeheo ngari wenda he wakihutia no amenya nginya gukirenge muthuri ni mukuru na araneo toy ni tondu Ngai ni onete timukinyaniru kana ni eguthukia micii andu ena kiundu kihithanie ni kugia no maramari withite kunene muno ni kugia andu muno ni Ngai akona thianga uguo maguru na witurire muno tondu yo ngari aneyo ri ni weyuraga ni ekuragwo na riinukaga ni egute family ni ni egute family koguo ni Ngai ni endaga mundu mukinyaniru na hindu ingi ni twaririe uhoro wa mithingi tukiuga Ngai ni arutaga wira na thogora niguo na ni arutaga wira na mundu wina mithingi mikinyaniru niguo koguo ungienda kurathimwo ni baba ri to kuga ndathima niguo amba witwirie kana ni ufatie kuheo kiuretie kurathimwo yes tondu kuri maundu Ngai angigwika SYMO ona he mundu tafatie kuma gicagi ni au kakugurukira Nairobi Nairobi ye mugimuno kia gaburi by the way yes koguo ni ndakio ni ahiki guku ni ahiki aina toroboro ina gwa hiki kunyoroka bakuri riu ri Jehova akamenya nawe area cia kwanyu ndukauma kuheagira irio hau riu aritagirwo kibaro hau Ngai tutirakiuga na ni ma ndetikia megicagi othe ndikora andu metagira kawaya karia koru maturinge tori aria mari ni ndirugire atiriri o mundu ni anyitaga uri arenda wanyita o tukinyeta SYMO ri niguo ni ndiroigire ona ni ri ni guthii ugu gugithiete tone gwakinyitanire niguo na mauru nimo magakiendwo muno na Isaya akiuga atiriri andu magakorwo mendete nduma kuri utheri riu andu aya amwe ao ri aingi ao ni mendete nduma mendete kuigua mauru na ni ndanahunjia bara ni uguo bio ni hujia karinga githomo hujia bara niguo andu makihituka ndina machini no he mundu muhokire akinjira atiriri kihunjo giki ri no gikurituhere muno ungiaga gwika tundu tugutuma andu amau kweria weke to sarakasi akinjira riu nani twithiaga nawe goka ngoigo kai muone kiundu kiria murona ndagika 15 eterera ngirira mukwa haria agatuma andu mukwa wasirigita 20 mukwa kaigwa hau muhindo
muhindo tukirikia haha muguko muonete kiundu ha muhindo mutari muona andu maigaragu na he kiundu gigwikika gutire ki akamera ngwenda muthikire ngwenda muigue tondu mutingikwiriria riu andu cio magoka na makenda Ngai amwe namo makahonoka gacagacaini magetikia mwathani na makoya nginya namba magathi metikitie Ngai tondu ni amenyire nginya andu muno kiria mendete andu ni mendete ta handu harana ta he kugia nduma na ni kiona andu ingi bituko nicio mendete ona ungithi online kuhunjia ukona turitho tutu twiri ukihunjia horo wa Ngai niguo no kuria kwina wana ungihitia wariririe kaundu ka waganu kuhana goguo riu ni generation ni hana oguo koguo ona ria tukuhunjia ri ti andu othe maratwamukira SYMO kana ona ithuĩ tugikage ũguo Apst riu ri no turemwo tondu riu ri wa mbere na ni ngukwira kiugo giki wandike handu niguo na ndakwira kiugo kiu ta muthuri ta munabii niguo ta ndungata ya Ngai niguo SYMO channel eno yaku ino riu twinayo niguo ina andu meho niguo agoro muno tutiriga gutiri andu agoro niguo ina andu serious andu agima muno niguo metereire kiu tugaga very true koguo acio makomentaga turi muri no mwahetukite ni mwihetukiri andu aria ingi ni mahuragira thimu na makanjira ithuĩ rĩrĩa mũraria kiugo gwa SYMO niguo tuhingaga maundu mothe SYMO kuri andu marugamagia wira maigua uguo turoiga niguo koguo ndugeciria ati ha ati ni itheru niguo ni hari mioyo niguo tuteithagia muno muoyo guthiaga kugwa niguo ona taru he mundu uranjiriria atiriri na ndiko mugweta ha ni emenya niguo aikaraga astegeire kiria twekira okay athuthagiriria kona mutiri murekira kindu haha okay aya ucio endaga kuigua kiugo kia Ngai niguo o mundu ni ari raini yake SYMO witu very true na nikio urehaga maundu maingi ni ukuhoya andu story ukahena karugano gake ni wega ona ni ukurehe ungi ndagitari riu ni njui ni urarete ndagitari watene ni ukurehe mutungatiri kuri andu mendete kuigua o kiugo tu SYMO witu niguo ngoro ciao ihorere ikahorera niguo na ni ndi Apostle Shadrach kana Apostle Kahonoki ri niguo gutire raini ingi nani ingi marehere tiga oyo na gutire ingi nie njui tiga ya kwaria kiugo kia baba na kwaririria Jehova na kwira andu atiriri thio na ingi kwagirira ri ndituragwo muno ndituragwo muno niguo na SYMO kuri uthamaki ungi ugoka tiga uyu tuturaga naguo koguo no wega kwiraga andu aya atiriri ona twahika ona twahikania ona twagura broti tondu ni ukwendia broti tugithia ha muno niguo iyo laini ĩrĩa ndĩroka nayo nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ thĩ nayo rĩ ndĩgĩgĩtũragwo mũno no nginya tũgagĩturanĩrwo na maithe ihinda rĩakinya na o mũndũ rĩ SYMO nĩ akoimĩra na wĩra wake ũrĩa wothe anaruta koguo nĩ wega ona ũgĩtonga ũgĩaka ngoroba ũkĩhikania ũkaririkana mwathani yes turanagira Ngai hau ndugakigacira muno guku thi ningi wakiuma thi ukorwo ni muoyo na nikio mariko mageria atiri ungiguneka naki ungigwatira thi yothe ucoke urwo ni muoyo ucoke mwico gathie jehanamu exactly ngire gukuraga urikie nikio ndakira tondu riri ni kaundu keho kana thiururuka muno ati mungigikiguneka naki mungikigwatira thi no mucoke murwo ni muoyo kana tiguo kuri koguo ni wega twire andu SYMO ona tugitongaga ni tugutonga muno tondu ihinda riri Ngai ni arekereirie andu matigacire ihinda riri Ngai ni arekereirie andu amatuge no turirikane ni kuri muoyo na ni kuri uthamaki uroka SYMO witu koguo nikio twiha tukiririkania andu tukimera mwathani no aroka na ndegũikara na ni eguka kurathima andu ni eguka kugora ngoro cia andu ari athingu nigetha magagitũrania nao riu muthene ndagiuka nigetha twariririe baba SYMO ni gukoretwo kwina maundu maingi marathi na mbere na ni wega ni undu wa kihunjio twiriga kuhunjia niguo ni twaririe maundu maingi muno na ngeina muno ndana muraika wa kuina muno hindi iyo niguo ni ndainire muno na ndaina ndaigire atiriri ciana igukurira ku Ngai ndoigwetha niguo tondu ni batairio ni uthingu ndio ndana roho wa kuina umuthiri kuina niguo na tweka kihunjio kiu twekire ri ni hurirwo thimu nyingi muno niguo na andu mahurire thimu muno ri nyingi ni cia kunjira ni macoka he Ngai
niguo SYMO kaundu kau ni kangenetie muno ni macoka he Ngai ni macoka ni matiga gucuthiriria andu niguo tondu andu maraikarite macuthanireirie ndacuthiriria kanitha witu niguo ndacuthiriria pastor ndamena Ngai muno riu kaundu karatire riu hau troka kaundu karatire ndiwe karatuconora niguo gaconorete nginya athuri gagaconora nginya athinjiri Ngai ndakwira ndu kuona nginya ciana cia ngenge na ni ndakorirwo ndoria atiriri ciana igukurira ku Ngai nduiguetha niguo niki gitumaga ndirire ciana cia kiroho SYMO yitu tondu umuthe weri no uriirio nyumu niguo umuthe ona ngikora mukurinu agika kiundu we ndungimaka ndingimaka tondu ni uima ona ingiona muhunjia uria atiri wiragwo niwe ekite kiundu ona ngiona munabii wikite kiundu ri ndingiona tari undu we ndungimaka niguo no SYMO kuri mundu ngiona uguo athie Njohi-ini Express immediately ati angiona SYMO hitukite handu na muhiki oige ngunurira kegi ona kanitha icio ni cikare ikwenda honokio cio kuri no kirenda hurithia thi oige ndekuhonoka ringi ndakwira andu ta nio maratuma tuke ha niguo tumere atiriri SYMO niguo maundu mau ni marathitwo niguo na gutiri ndi matagoka niguo macio ma muhunjia ta ucio uguturendi muno agiikia nginya atumia moko na ku ati ni deliverance ri ndakwira ni uraiba kiundu kiu no hote kwira andu tha ici apoto ndio kaundu kau ni tungiamba gwatarira niguo aria mataramenya mamenye riu ri no kimere hanini tondu no egatega chambue ndagika imwe nigetha njoke ngwire uria ndirenda kuga na ngwire uria ndirenda kwaririria Ngai tondu nie ndoigire ngukorwo ndi mwena wa baba na ndikoragwo ngiaririria Jehova Ngai tondu ni nie mwite na ni mwamure tagatariria hanini actually nie ningerire muno riria nyonire video iyo tondu ndaneka story ta icio guku ukaigwa andu makiuga ni maheni na video ni makirie muno ya muthuri wiho ndungata ireita ni ya Ngai ni mukurino no ngwiciria ni ndungata ya ngomeo ni mukurino ucio ke tutige gwita mukurino tuge no gitamba yo na gitamba ya ngora oete na haha theka arona ni ogika deliverance na kanyamu karia na tumaguta oguo na mutumia ucio ngwiciria ni muritu mutumia murunde thi we ngwiciria no kunora nituge ni kunora no kuria wega mutumia araunditwo thi ndirakwira arahakwo maguta akamba gakonya ciothe ndo agacoka gaikia guoko na guku mutumia agwitagwo Karo agacoka akamurora na guku maundu macio nimo mekuo riu na nimo maguthiana maundu mau ni maingi SYMO ona mangi ni maria matoyagwo na video tureherwo ndakwira no kwa wendi wa Ngai ri andu marareherwo thina witu no mwe SYMO niguo ni uria uiguana kumikira-ini Ngai akirumwo na mariko maigaga mundu ria muthingu ni aiguaga ruo muno riria Ngai aracambio niguo na andu ni marakena muno SYMO akorundu andu marahurira he uguo ri ni kuona muhunjia taru kauga wina kiundu postitwo ni andu riu kuni kaundu ga guturendi no undu wa hunjia taru turahunjia gutiro na mundu ungicea na gutire mundu ungicea riu ukaigua atiriri ni Ngai waku urarumwo niguo Daudi ndi mwakigwa ruo muno hindi ri onire Goliathu akiruma Ngai wa Israeli na kiugo umuthi kiongo giaku gitira kinyitaine na mwiri o turia Ngai aturaga muoyo akigia na uchungu my brother niguo nigukubatara riri tugie na ruo na wira wa baba niguo tondu riria urona maundu macio magithi na mbere ri ni kanitha wa Ngai urahuru na nindiroigire uguo muno ni uririkane kiunjo kiu kingi oro ucio ni ndatariirie pio na ngira andu atheru kirai andu na moe kuririra Ngai ri atumia aria mariraga na kigiri mutigiukire athuri aria moyaga moko na iguru ri kai magithire ko my brother tondu riria kigongona kiahurwo ni nduriri kanitha wa gahinya ahunjia no mathi siasa-ini aria angi nao ni kugaragaria andu mamaikagia moko na kuu kigongona kia gahinya kansa ikarugama gutiri ungi mikuma ikarugama brother tumirimu twa homa nginya ya nyoni gatingithie gekuregera Kenya ikuo ikaingiha mathiko my brother makaingiha kuri uthoni ona kone wiriga handu gathabari ri wira kamburi ri no kamwathiete mathiko ona ania kone njiriga kurumia ngari gathabari ri ndathiete mathiko so ngami githira brother mathiko makiingiha mirimu tha ici
aria mahothithagia maratinda uguo ni horoma ndakwira ma online gutiri wira ungi uindeithia hihi ni tarwarire na warora ukona ni ciana nini cia miaka 40 miaka 30 no muthe SYMO nginya ciana cia miaka 30 cina murimu wa cukari muthe ciana cia miaka 10 cina asas amuthe ciana cia miaka 25 cina pressure maundu maria meragwo ati monekaga na hau mundu akura muno ni ithuĩ turamona tha ici niguo umuthi aciari nio marathika ciana makwira uguo Nyeri na kuria kungi mathiko maria maingi ni majamba njithi ona twekire atiriri hindi twathiete nderigite mathiko rang'ata ni magikoragwo mandikite warora tuburi tu twandikitwo 1980 kwambata uria mukuru muno rang'ata ni wa 80 ndakwira na 80 ni miaka igana miaka 44 kuguo cio ni mundu uria mukuru muno rang'ata riu kwambata uguo 85 90 acio ni waingi muno no gutiri mundu uria uracoka ta Daudi tondu Daudi ni okire agikora andu ni matahirwo mandiko maigaga akikira effort niguo agithaitha Ngai niguo tondu matahitwo ndio kana ni Amaleki kana ni Amidiani agikora ciana ni ndahe ona aturi ari uhoro ucio atumia ni atahe na nginya atumia ake ari matahaneirio niguo Daudi atengerire agikira effort niguo ya guthaitha Ngai my brother ni harabatara munabii ukoba gutindo kiuga niko na watu 10,000 niko na ati nini kuchani mchukue maji mimi ndio mnasikiaga niliponya kansa nilifanya kokeregete guthi Kenyatta niki niliponya ukimwi kokehonagiria ndundu-maine my brother kwina andu ingi muno Kenyatta aikorwo wina hinya wa kuhonia ndukira ni niguo aira kiriguo kwina andu ingi muno njera mohetwo ni tondu ona wa kuigirwo igenyo marabatara munabii na muthinjiri Ngai uyuritwo ni roho agithia momiririe koguo Daudi oire effort na akikira kanjo agithia gituria maru haria na reke ngwire Ngai witu ni acokagia mahoya SYMO reke ngwire hindi amafuatire andu acio ri na matiwe matahitwo magatwarwo ku koguo ni uri ungi ukatha icio iro ciana na atumia ri ni mahenjakirwo na ndui kuria ukindinapo na ndui mathiete ku niguo riu Elijah ndamenya akamathiete itherero na no ko gutia kirithimu ati ni meguturako gutiamenyekaga ni atia no gatagati kando ya matahite andu ri heka mundu kamwe karwarire githaka niguo heka mundu karwarire githaka gagitiganio ni andu aria mahenjakite Israeli ku githaka-ini gagitigwo ku niguo hindi Elijah marumiriria andu acio sorry ni Elijah roka Daudi marumiriria andu acio ri makorire kamundu kahutu muno thiko ithatu gaikarite thiko icio ithatu gatari karia niguo magikona magigeta ukawe niki ureka guku githaka-ini ndi muhutu muno gakiambaga kiheo irio niguo no menye no ni itari ya Daudi ni athi gwetha andu matoe meko niguo ndirenda kwira eroreria atiriri umuthi angikuru no tuthie behe Ngai twambe tutige ciasa cio rimuri na tutige fituko na serikali ri Ngai no atwaririe atwire niki kiraria Kenya niki kiraria Murang'a niki kiraria Naikuru niki kiraria Laikipia bururi witu ri niki kiathio na mbere mandiko maigaga atiriri mundu uria akirwo ni Daudi atiriri no hota gutwira niki ureka guku oni ora SYMO Ngai okaga na ithuĩ ni tuguturira Ngai uyu muno ithuĩ SYMO na korwo andu othe meka bituko gwiraga reke turarire tutingurarira thiko igiri Ngai ndangĩtĩkĩra ndakwira Ngai uro turaga muoyo ona tungiuka andu haha twage sadaka igogo no riguka no nginya arituma Ngai ndariagira andu ake igogo my brother Ngai ndariagira andu ake igu kugu horo turaria ona kono twage andu megutwamukiria ona korwo group iria nene ni guturu meguturuma my brother ciana citu itingitunihia njuiri agikorwo ni Ngai wama tutungataga amen ndakwira mbere ya Jehova Ngai na ndi muira wa miaka ĩrĩa ndungatĩte Jehova ati gutiri hindi Ngai agatwagira njira ya riuriro twamutungata no thingu no horo wama Daudi akorire mundu githaka agikimwira mundu uria akira Daudi atiriri nie turokite tumite gutaha ndui taigwe mwanake turokite tumite gutaha ndu na guku anga paraneti ni ciaria kana itine yaria njira ne oneka kana ndinoneka ithu turokite kuma gutaha ndu na guku na tongo munene wakwa ndarwara ndario ni ndari ndirambia kwendesha Ngai ni agatuma mundu mwendeshe andu ake mone njira ni undu waku
nigetha mundu ucio igwo hau amen nigetha arikia kuigwo hau agatuika uteithio my brother tondu njamba eno yaikarire hau ikiambia kuigwa ndati njega ikirwa ni ugutucerithiria igitiganio hau no yatiganio nigetha ikonera Israeli njira ikonera mundu wa Ngai njira ogwitwo Daudi ndagethenie muno igikirwo ru tagiuke uria no nywe na warikia kuria no nywe ugitutariria atiriri andu acio itu matahirwo ri matwarirwo ku igikimeranie ni ihenya rehe gia kuria ningumutwara na inywe ndamutwara mumenye muhonokie moyo wakwa akimatwarire nginya kambe-ini ginya kuria mari niguo tondu iguru ni kuri Ngai my brother iguru ni kuri Ngai wekaga wega Ngai wa muhuthirire na githe ndaigitwo haria ana kindu gitagwo githugu ni undu wa mundu muthingu turariria mundu umuthi he githugu kiigitwo brother niguo ayaya he githugu ni undu wa kwanja gikarwario ginya Jehova kiringana nda ario nda ini githugu kigutie ni undu wa nigetha we othi na marigo hau wambe oke ukihenererie na irio ukiwa irio bicoke kuire thiri kuri orogagirwo kuri hera-ini yaku yathukiirwo ndurabatara gwithenia riu ni undu wa maundu maure andu a Ngai ni macanjamuke na andu a Ngai matige kurwo ni hinya na ni he ndumiriri mwathani ahete na ndumiriri iria ahetwo ni undu wa uhoro urathie na mbere bururi-ri na kiugo kia Ngai guthukiririo muno ri na andu gutukanirwo makarwo ni kwa ngoma ni kwa ngomi ni kwa wagangai riu andu maikarite matukanirwo kana tiguo na mathikiriria social media ri no uru wa nabii uru wa kigongona uru wa kanitha andu aya ni atukanire brother marariguo meguthie njira iriku meguthie itherero kana ithuiro megwitikia u ndoka kumera atiriri megwitikia Ngai matigwitikia mundu ndie kana ni ngacokera hau cokera mutungatiri ndoka kumera atiriri inywe athikiriria a channel eno ya SYMO mwathani aranjirire atiriri inywe mutukanirwo mukarigwo mukugera njira iriku mwathani aranjirire mwire atiriri mugwitikia Ngai uria uturaga muoyo SYMO ndiraiguira mwathani andeithia atiriri thwire andu akwa nie ni nduraga na hinya uria ndari naguo ri gutiri undu ucenjetie gutiri kindu kieherete ni andu akwa meherire njira-ini ciakwa makihoka mehianano makihoka andu aria mehinya muno makihoka athucia mbugu makihoka maguta makihoka ngacibu makihoka ihato ukaheo kihato makihoka mundu ati niwe munene ni aroka makiaga kwihoka makamwarira makindu no nie matire manjarira Ngai marire atongoria acio migeka ni mamahateire bara no matire mahatira Ngai ucio uturaga muoyo Ngai arakindeithirie atiriri ta githio kimere ni nduire uria nduraga ndutwambiriria kiambiriria 3 muhari wa 13 nginya 14 kiambiriria 3 muhari wa 13 nginya 14 SYMO tuigura Ngai araria niguo kiambiriria na 13 to 14 kiambiriria 13 ikauga atiriri nake Jehova Ngai akiuria mundu wanja ucio atiri kiambiriria cigana 13 ni tuthome Isaya tutigana kiambiriria uhoro ucio ni undu ungiatukana Isaiah 40:28 Isaiah 40:28 sorry ni undu ucio ungiatukana Isaiah 40:28 ikauga atiriri anga mutire mwamenya kai mutare moigwa uhoro kai mutire mwamenya na ni Jehova Ngai urearia anga mutire mwamenya kana mutare mwaigwa uhoro SYMO tanyitirira hau ni hari na ndumiriri ngeni andu matare maraigwa andu ni maiguite ciama uharingaga na guku na ni ndirahura ciama my brother na ndirakwira mahanganagia na cio ni ndirahura ciama no maundu mathina ma mothe maronekaniriri my brother ni kwenda ciama ni njega no muthe andu no menda kuiguirwo tha tondu kwina mathina maingi muno bururi kwina mathina maingi muno bururi no mandiko maigate hau atiri kai mutare mwaigwa tatho tucokere mutare mwaigwa kana mutare mwamenya uhoro wikuo anga mutire mwamenya kai mutare mwaigwa uhoro ka mutare mwaigwa uhoro ni uhoro uri kucio
Jehova niwe Ngai uria uturaga tene na tene. Jehova niwe Ngai uria uturaga tene na tene, my brother. Niguo. Tutiraria horo wa kanitha fulani. Tutiraria horo wa mundu uringaga ciama miru kana Marindi kana Nigeria. Ithuĩ turoeria atiriri, kai mutari mwaigua horo. Niguo. Ati ni kuri na Jehova uria tubatie kunengera mathina maitu. Niguo. Uria tubatie gwitikia. Taru reke ngwire SYMO. Andu metikitie Ngai matingĩmakio ni bituko icio. Ndakwira. Mundu wina rohori na mundu witikitie Ngai ni oĩ atiriri. Ici no cibituko cia kwethera igweta. Na kwethera gia kuria. Ucio agathie rugendo. Maundu mau mekumakia mundu utari thiini wa Ngai. No mundu wi thiini wa Ngai ri ni oĩ no uguruki uria warathitwo ni ugoka. Ati kai mutari mwaigua nie ndi Jehova uria wikaga atia. Niguo. Uria uturaga muoyo niwe turaria horo wake. Njikaga atia. Niwe mumbi wa ituri ciothe cia thi. We ndoragwo ni hinya ona kana akanoga. We ni mumbi wa ituri ciothe cia thi. Na ni tukwihoka Ngai muno SYMO. Niguo. Akorwo gwi kindu gigutuma tuthereme umuthi. Niguo. Agikorwo gwi kindu gigutuma mwiroreri wa channel eno athereme. Amen. Agikorwo gwi kindu gigutuma mwiroreri ahone cancer. Ahone TB. Niguo. Abie kuria na ndarariaga. Okire gitanda-ini kiu aikitio. Okire irumicio ciarathirwo. Agikorwo gwi kindu gigutuma maundu macio mathie. Ni kwihoka mumbi wa iguru na thi. Na githĩ tiguo iga. Ni nginya kera andu atiriri kai mutaratambura ni nie mwene kina. SYMO ndio kana no cemania na mundu wina igweta nduramenya ni nie mubunge wa Gathara-ini. Ko taramenya ni nie MCA. Ndikana ni wacemania na andu muthemba ucio. Ko taramenya ni nie mwene kina. Thika kuna. Ndakwira. Ni arenda woe hinya ucio na no na kuru Ngai. Niwe twi nake haha. Kana tiguo ta cerebu ta ithuĩ twi mathina macio muno. Ndakwĩrwo ithuĩ twi mathina cerebu. Wathi handu ni nie nyinĩte anga mwathani wakwa njakagĩria tawa nigetha andu acio mamake kuma hau makambia kwe Ngai mugurĩre Isai gurai mundu Isai ni cerebu nake Ngai aroria atĩrĩ kai mutoi brother Ngai kuri andu matoi nikio maragwa njĩra-inĩ tondu matiũĩ. Kai mutoi hinya uria ndina guo inyui. Kai mutoi ni ndio kana nigacokera hau ni nie mwene. Inu ru mande ko to haithagio ni mwene bengi na ri. Na ati to huthira muthuri uri wetagwo hunja wa haria bulu. Hunja murata wi. Ni ule ni we hunja. Hunja ndagituhura tungimugweta ha. Ndingidagituhura. Ati kamutoi ni mwene Bruce Lee ni hunja. Yani undu ucio gatuma nginya andu Ngai geithia ringi. Ukamugeithia ringi wenyihite. Geithia ringi. Niona? Niguo ni waigua no. Nake Ngai kai mutoi. Kana ndaigua uru. Niguo kai mutari muigua uhoro. Jehova niwe Ngai uria uturaga tene na tene. Niwe mubi wa ituri ciothe cia thi. Niguo andu athikiriria ni moi no turaria uhoro wake. Ati kai mutoi niwe mwene ituri ciothe cia thi. Ndakwira ni SYMO ngukihoka Ngai uyu muno gwi tene. Angikorwo niwe mwene ituri, mwene muoyo, mwene riua, mwene rucio, niki kirathenia riu. Ngai niki kirathenia hatiri ni hatiri bata wa ndinde ngitanga. Ngitanga ni kwaga kwihoka hinya wake. Ingicemania na muguruki to cio ahurithia atumia thi amaikagia moko na guku ni kwaga kwihoka hinya wake. Ingikoo ni ndimwihokete ti kiru kingimaki. Hau arathia atia mandiko we ndoragwo ni hinya ona kana akanoga we ndanyihanyihagirwo. SYMO no cio kuga niwe mwene kinari niwe no muhuri akwire ni ndirahire thiri. Ndakwira akwire andu akiria makiuma ha ndakwira akihurira na nyuma na milioni ni thano no thina ni atiri andu aria KRA ri muma haha na ni maratutindika tondu mundu ni oragwo ni hinya no Ngai aroiga atiriri kai mutoi niwe mwene hinya wothe na ndoragwo ni hinya imu yake ndithiaga mutinja ndaroraga Kamau kana irungu ndaroraga githithi kia andu aria thaka kai mutoi no uyu turomumenya umuthi. Amen. Tathie na mbere brother andu ni arangenia muno naguo umenye wake wa maundu gutire mundu ungihota kutweria maundu mari oi ti maundu tinda tukigwa ngenga andu na ndaragia by the way gutire mundu ungihota gutweria umenyo nwanyita na riu ha SYMO ri korwo andu no mekirire Ngai uria marekirira atongoria niguo na hunjia amwe tondu kuria hunjia maratu kugutuma kamaka tukagura guoya ithuothe riu nginya no tau ndĩronirie ũngĩ nake ndiĩ nĩ handũ TikTok
aramba kuka na ngari yake tie matawa agacoka ena acirika 10 mekomba guturia maru amaigagirira moko mutheri urimo uyu ti Ngai umwitite ucio ni mundu wina nginya kiburi ndio anyita na no nginya tutangathe hinya wa Ngai ithwe niguo kana tiguo Jehova iga ni muge kuri andu othe na ndaragia no riu to ni ayo kaheo ga kuhuha andu uguo ni wanyita ona ti kuheo ahetwo kau ni gakwigirira kuri akigirite urariria nguku ni wanyita ati tumuderithe nguku ikaga bakokokoko tutigane nake kokokoko ni wanyita no Jehova ariga ni ngukwirorio nguku na ni kuhinywa ikaga bako irorio tumuderithe ni raya kahinywo yahinywo no nginya gambe ikaga kokoko tutigane nake na ni kuri andu maramwitikia uyu ni ici Ngai tukwenda tutuge atiriri ti Ngai ciama tondu ni ihorithitie Ngai witu ni uigire maandiko macio na tuthiete guthi tutige kuiga thi ni wanyita ndiro angedia akiriguo ate tumurute ngoma kana tutige ngukwikaga bakokoko na wandu amatire makihura Ngai ati ni Ngai iyo ni Ngai iriku subireria ati Ngai araiga atia ni Ngai cia ndago nicio okay we ndoragwo ni hinya kana akanoga we ndanago na hinya kana akanoga naguo umenyo wake wa maundu gutire mundu ungihota kuutwiria gutire mundu ungiutwiria eno umenyo munene ndetiaga niguo na ndari kiburi na ndari mwigatho ekiragira oguo na hinya uria naguo SYMO ni hinya wa kuga tuture muoyo to hinya wa gutuhe irio hinya wa kuga tukona rucio kathie na mbere na mariko mundu uria munogu ni amuheaga hinya mundu uria munogu tariria ngoro yo ntacokera hau mundu uria munogu ni amuheaga hinya mundu uria munogu Ngai ni amuheaga hinya niguo nake uria uritwo ni hinya akamuongerera uhoti ucio uritwo ni hinya aroiga ni kwarituhire SYMO kuindihikaga ma iritu othe arika ni mahikire rika riakwa kuindihikanagia kuma ndoka Amerika ma kuma ndoka Radani kuma ndoka Nairobi mundu uyu uritwo ni hinya Ngai ni amuheaga hinya ari uhoro wa Ngai uro turaga muoyo umuthi SYMO tuthire gitini kionene twambe tutamburukie hinya wa Ngai ni nguiguithikaga tutamburukie tondu andu aingi ni matiganite naguo makarumirira hinya wa andu ugi wa andu Ngai akehera tondu SYMO Ngai ndangithumbura na mundu wina mwena thakame ona we ndungibicana na ciana ciaku gutire mucokaniria ati ngora mucokanie kai karia gaku ethie hana ke no kehereire ona kaba umio thie na keitha wikano karinge kana ukarore ukaiguire thai we umire uthie tondu ngibicana na kai kauga ngibicana nu nake Ngai ari akinyete ri ni undu wa ugi witu na hinya witu ri agagiturekereria mumituko agaturekereria menyamaro tondu tutiretikie hinya wake niguo aroiga atia nigetha turikirerie andu ethi onao ni moragwo ni hinya na makanoga anake kiugaga tondu giharagia maundu giki kiaragio uri anake na iritu ri ni makorwo ni hinya niguo morwo ni hinya piu meno shamba no aria metikitie Ngai ni gucokwo magacokwo ni hinya wao niguo amen kugu nikio muthe ndoiga atiriri SYMO nduguragie kuguririo kenda inya kuguririo kenda inya tondu muthe ndenda twihoke hinya wa Ngai muno twambiririe gwitikia atiriri SYMO maundu mothe ni mekuhotekeka SYMO maundu mothe ni mekuhotekeka kuguririo kenda inya iroiga atia nacio ikirwo itikehie nyeki ya thi kuguririo 19 sorry 19 muhari wa 4 kuguririo 19 muhari wa 4 okay 19 muhari wa 4 kuguririo 19 muhari wa 4 kauga atiriri nao athuri aria 24 amen na ciumbe iria inya iri muoyo makigoithia thi makihoya Ngai uria wikarire giti kia unene nao makianirira atiri amen hallelujah amen na wathuri 24 ri niguo aria marigiciirie hinya uyu SYMO aria marigiciirie ithe witu niguo aria marigiciirie uhoti wake ati megoithagia thi ndagika na ithaa niguo ona nyamu inya iri muoyo makoiga guthera ni Ngai uyu guthera
ndamwira ni Ngai uyu umuthi Ngai akihe mandiko maya ri na Ngai akinjira njari uhoro uyu ri tondu korwo SYMO twamenya iguru nirio tubatie kwambararia korwo twamenya kigongona kia muci wa matuini o kio gika SYMO nikio tubatie kuinamirira no ti mundu ena mwiri na thakame hau andu maba manyite SYMO ni njui ni nguhurwo muno tondu ihinda riri andu marenda kuigua uria marenda na wahutia professor wao wahutia ni andu mena munabii wao maramu gaidi uguo ni rona kigunyo kiria kia muthwa ni rwa kwanyotire ni ndakimenya iria kiria giakoragwo githiururukirio kiricagirio ni muthwa wothe ni wanyita kihutia kigunyo gitagwo gikinyi marikia ni twagitegaga twi mwana niguo SYMO kigunyo kiure ndiga gutia ndungata cia Ngai ni uru niguo no ni turathie muno ni tuthire muno ni tumire nja ya Ngai tondu wa guthera ri athuri acio gutiri undu ungi moigaga mambararagia Ngai SYMO na ni ngwenda unjoya na roho tondu SYMO themo turaturia maru tukambararia Ngai tukamura guthera niwe owe wiki iguru ni kuhingukaga my brother rigo karikeheria mirimu iguru ria hinguka SYMO ni kuri ng'aragu ithiaga Ngai ndangiuraga andu na ng'aragu mamwendete Ngai no eke giko giothe nigetha arwirire mundu uria muthingu Ngai no anine itura mundu wa Ngai nigetha acio mamwambararagia ndikana ni rona andu moete karingaringa makambia kugoca mwathani ni rona andu mara worship Jehova Ngai acoke amarehere muthiro kai Ngai agikorwo hanate ndangika uguo no eke uguo ndarihaga wega na uru ni arihaga na uru nikio araiga hatiriri nayo giti kiu giake kiu kirigicirio ni athuri 28 orona nyamuinya iri muoyo aria matururaga thumbi makoiga guthera niwe Ngai andu aya ndirariria riria magatiga kwihoka hinya wa andu na matige kuinamirira andu uguo Ngai ni agoka amen Mungu atakuja na Ngai SYMO akerehewe mwene oke anine iri maici aciharaganie ciothe ituraga irugamite mbere yao uguo niguo Ngai aroiga ati ni ngeheria iri maicio ituraga imarigiciirie ni nie ngahura thu ciao ni nie ngoraga kiria kirwaga nao ni nie ngamarathima ndi Ngai kuguo umuthi korwo twa abudu Ngai korwo twagoca Ngai SYMO witu ona kono tuguthie kanitha tutige gwikirira andu tari o Ngai tutige kuinamirira andu ona marekirirwo kuri Ngai Jehova ndakwira kaingi ario Ngai ateguturathima SYMO kai ndina uiru na mundu nie ndina thina na mundu onani umana kihoto ni atiriri ni kuigwa ingeigwa uiru kigo kia Ngai riria kiranangwo ni kuigwa ingeigwa na kuu thiini ta ingihia ngoro njurie Ngai atiriri kai wakinyiria andu aya mwathani aya marigocagwo handu haku ri aya marina magirirwo ri nio marenda gutugirio ri kai mwathani twagukinyirie ha na nikio mathina matuikarira umuthi uyu Ngai witu nehete ndumiriri rekei tugoce Ngai ari o we wika rekei tuinamirire Ngai ari o we wika athuri 28 acio maraturia marundage kana itha ona nyamuinya iri muoyo makoiga guthera gutiri ungi Ngai kuma hau Ngai witu SYMO witu ri nie kuhonia bururi uyu turatura nduthio kugurerio iyo ri kugurerio 14 kugurerio 14 muhari wa 2 nginya 3 nginya 4 kugurerio 14 muhari wa 2 nginya 3 nginya 4 Ngai aturathime muno kugurerio 14 muhari wa 2 nginya 3 na 4 ninge ngeigua mugambo umete iguru utarieta muhuyuko wa mai amen ngeigua mugambo ni hau thina mbere tu okay ninge ngeigua mugambo umete iguru utarie ta muhuyuko wa mai maratherera na ninge ta mururumo wa ngwa mugambo ucio ndaiguire watarieta wa aini a inanda cia mugeto ni mugambo Johana araigua na mugambo uyu SYMO witu ri ni wa aini mekuina maraina ta inanda cia mugeto he kaundu ndirenda kwaria ngithoma mandiko maya to ni nyendaga mwiroreri kana mututhikiriria akanyita atiriri ndirenda kuga atia SYMO aria mehokete Ngai ni mahetwo rwimbo rwao rwa mwanya
niguo nitwaiguithania SYMO andu aria mehokete Ngai ni mahetwo hinya wao wa mwanya. Very true. Niranyita andu aria mehokete Ngai ni mahetwo kihonia kiao kia mwanya. Niguo ndirenda kuoya andu aya ndimatware itura ria mwanya acio mehokire Ngai. Very true. Ati Johana akigwa ati mugambo wa andu mekuhana ta maraina andu maragosha hau uratuthomera kuguriri 14 kwa hau 2 nginya 3 nginya 4 ithatu ikoiga ati my brother ithatu ikauga atiriri aha nigurikitie hakuga atiriri igeretu ocokere tu atiriri ningi ngĩigua mugambo umite iguru utariĩ ta muhuyuko wa maĩ maratherera na ningi ta mũrurumo wa ngwa. Mugambo ũcio ndaiguire watariĩ ta wa aini a inanda cia mugeto makĩina na inanda ciao. Acio nĩ andu marainĩra Ngai SYMO witu niguo tanyitirira hau tondu riri ni kuri andu thaici maratungata Ngai yama niguo nituraiguithania matiri na bata na Ngai cio cia bari niguo matiri na bata na Freemason niguo matiri na bata na reke ngure SYMO niguo gukenia umuthi kuri andu mendete Ngai me shuguri-ini cia gukenia Ngai wao niguo kuri andu aya maratuthikiriria ona kungirwo gutiri honokio one ahonoku niguo SYMO kwina andu ona kungirwo mutikarute icunjĩ cia 10 marutire tene rutani ono nginjira riu nigo acio ni ndirariria SYMO kwina andu ona kurinu mangirwo kurinu mararutwo nyoka kiremba kiao ni maragurire ingi 5 ndakwira SYMO na konjera atiri wigire itha giki giathire ndukugura kingi ona ndirakigurire kingi ni wararirio ni mandiko maya acio mararuta ri ia thiriti itu niguo aca tondu we ni ui atiriri nduri thiriti na kurinu feki. Very true. Ona ndungitiranira nao acio mainaga kirabu ati ama ona ukiwetie kurinu ni tumundu tuhoto hairemba twekira mabiriri no taikererio biriri nda icio cia mabiriri kana tiguo ngure no tangenderio kiremba gutire kana tiguo no kwi mundu reciria atiriri ati ageria kwenderia andu guoi ucio ni mukurinu kurinu othe ni mathira ona no wone ta no utindanirire SYMO kwi mundu reciria acambia ahunjia ati riu gutigucoka kurutwo taithi ahunjia othe ni makira riu matiragia atuma mbia ciake cia taithi bengi ndakwira akiri mwite account ya taithi akiri mwite niguo ucio ti mugaru nigaru niwe aratinda kiuga nyanya no mundu wi iguru na mundu wi Ngai wake gongona ndekwaga kuina rwimbo andu aya mainaga rwimbo SYMO ri ni andu macia kigoco ni hindi gioka aya ni andu magocaga athikiriria Ngai akumera niguo no makiina rwimbo rweru mari mbere ya giti kia unene mainaga rwimbo rweru haleluya tumwambie Bwana asante mainaga rwimbo rweru me giti-ini kia unene na mari mbere ya ciumbe iria inya iri muoyo uguo mbere ya ciumbe SYMO andu aria moi Ngai rugoci rwo rurakinya matu-ini rukahutia ciumbe inya i muoyo atio matire na bata na guturendi niguo acio matire ina rwimbo ati maturendi ati ni mundu naturainire kuri uhiki-ini ucio ni umwiri ndakwira mundu naturaringithithie kigoco kuria acio matinaga maturendi acio matage mainagira magoce Ngai Jehova ni ndaga rugoci rwao ni aya ndirariria ni ndaga rugoci rwao guturendi rukinye giti-ini kia unene niguo acio matiendaga kumenya kana ni mararihirwo acio na mwa subscribe na gushare no me gutungata ni ranyita acio tiero thira makimakai mutiracia mutira tugathire niguo twaringa rwimbo TikTok duga tap acio na mwa tap share tuige acio tio mario ni kiugo share tuige tioru no ayari mendaga rugoci rwao rukinyire Jehova SYMO andu aya marutaga taithi ciao matirutaga meonanie mokeha kindu niraruta ngari iguaga ati ngari yo mwaneo ucio ni umwire na umundu my brother niguo kuhurwo muno no maneke oto ni atiriri andu aya kuri marutaga taithi nigetha iguru ri mariririe matirutaga ni undu wa apostle Shadrach matiakagira Ngai kigongona nigetha matwaro ite cia haria mbere no uyu ni urimu brother tareke ngwire riria kanitha waganirie andu itonga na thini noguo Ngai eherire amen ni wanyita kiugo kiu riria kanitha waganirie itonga na thini noguo Ngai eherire
twi hamwe brother tondu riri aya matirutaga nigetha gutwika ni aruti niguo aya matinaga niguo gutwika ni ini aya matihunjagia nigetha matwike ni ahunjia aya mahunjagia mahutie Jehova ari giti-ini kionene ona tha ici SYMO kiria tureka ithui gutiri maundu maingi tureka no gakoro ka baba turageria kuhutia ndakwira no gakoro ka Jehova turageria na ari gukahutia na ari korwo mwiroreri egwika undu ahutie ngoro yo hutie ngoro ya pastor tondu aingi marahutia ngoro cia hunjiao aingi marenda kuhutia ngoro cia hunjiao niguo ti aruti ona ti aheani matingiheana pastor atariho ona no nginya pastor kamera kana ndike ritwa riake hau na hakorwo kamera ucio ni umundu no aya maraiga atire moiga ati ithatu kana ni ndaigua uru niguo mauga atiriri ithatu no makeina rwimbo rweru mari mbere ya giti kia unene makeina rwimbo mari mbere ya ciumbe iria inya ire muoyo na athuri makeina mbere ya ciumbe-ini haleluya marenda ugocio hutie Ngai marenda iguru rihinguke mathio miciaraika niguo iguru rihinguke niguo ona marauga gutiari mundu ungiahotire kwiruta rwimbo ruu tiga o acio 1,144 SYMO ni andu acio ngwethaga ati wa mathoma ni andu igana 1,144 144,000 acio nio moikaine acio nio mandiko moiga atiriri acio nio maratungata Ngai nigetha rugoco rukinya matu-ini my brother no to ithabu riu ria 144 turike ihinda riri turie mwiroreri atiriri ona ni ndi Apst Kahonoki ndi kihunjo-ini kia andu 144 SYMO wi uinini wa andu acio gatagati wa 144 mandiko maiga rwimbo ruria mainaga gutiri urui niguo tigao koguo o matire bata na kumenyeka rwimbo rwao SYMO ni marui na unyite na roho mwiroreri wa SYMO rwimbo rwitu ni turui Ngai witu uguo ni kuga atire SYMO ndaurire eroreri Ngai witu ni tumui ithu tutiria kumaka Ngai wa kiroho ni tumui Ngai wa gikurino we ni umui Ngai uria ni ehunjagia ni ndimu ni umui no ti andu aingi mamui tondu rwimbo ruria rwainagwo rwainagwo na kiroho kiho tondu andu acio ni mahetwo roho makoima mwiri-ini so nyimbo iria mainaga gutire mundu ungi waciui tiga andu 144 acio nio mamenyaga rwimbo ruu na rikorwo umuthi mwiroreri wakwa rwimbo rwaku rwakorwo rwi gatagati ka andu acio ndakwira ka 144 ati acio nio moi rwimbo ruu ruraino aya nio merutagira tondu ni moi gitumi gia kwirutira aya ona hunjia mangirumwo matingicoka na thutha SYMO ndirari uguo tondu ni maundu ndirona kiugo kia Ngai ni gikuhurwo muno akorino ni mekuhurwo muno anabii ama kana ni mekuhurwo muno nigo guka muchafuko wa nabii Habari nigo guka muchafuko wa korino feki nigo guka muno na mwa matetera tondu mu matetagira nigo guka muchafuko muno wa hunjia feki nigo guka mabishofu magwituma mefatithitie na maketa archbishop na maketa apostle na maketa maundu maria mangi no ithabu riri ria andu aya ngoma ndakarihota SYMO ithabu ria andu aya 144 ndakwira ndi mbere ya Jehova ngoma ndakahota andu aria me ithabu-ini riri aya tia gutinda makimaka SYMO ngigwa mundu ratinda akiuga riu ni nogete ni kanitha ndari ithabu-ini riri ungigwa mundu ni nogete ni kwirutira riu ndari ithabu-ini riri ungigwa mundu ni nogetio ni kiremba ndari ithabu-ini riri ungigwa na muhunjiri riu nogete ona no thie mabiashara timwite tondu my brother uthamaki wa Jehova Ngai ni wa kugiginyana na kurwa bara nginya ucitorie uguo niguo Ngai witu aroiga he maundu Ngai erire ndungata ciake he maundu Ngai erire andu aria mamui ni tondu uguo niguo kuhana tutumena na kiugo kihuthu muno ni ndukareke ndekia hau ni Isaiah 65 ndie kana ni ho ringi ni ngitengeraga ona ningire o mundu mugakinjoya no huthu tondu
ndikire o muraika mwathani arogocwo muno Isaiah 65 re niguo riu nitukumira nayo nigetha riri andu mamenye gutungata Ngai SYMO witu ri ti tuhu nona gutungata Jehova Ngai gutungata Ngai SYMO ti tuhu niguo na ti urimu na ni kuri Ngai ni arehaga ona mundu ungi aranjirithia atiri SYMO ati Ngai ndari thire na mundu ndari thire na mundu andu rĩa mamutungataga no thingu no horo wa mari niguo ni amarihite okay nduthome 13 Isaiah 65:13 13 tumire neyo yuge atiriri ni undu ucio Jehova mwathani akuga atiriri ni undu ucio Jehova munene wa ita kana mwathani witu akuga atiriri ndungata ciakwa nĩ ikarĩa irio ndungata ciakwa nĩ ikarĩa irio no inyuĩ nĩ mũkahũta no inyuĩ nĩ mũkahũta ndungata ciakwa nĩ ikanyua no inyuĩ nĩ mũkanyota ndungata ciakwa arĩa mandungataga no thingu no horo wa ma niguo arĩa mataheanaga kĩndũ mone nyongereri arĩa matagũraga kĩama arĩa matainaga moneke nĩ mekũinĩte arĩa matahunjagia nĩguo mainamĩrĩrwo na makĩrio kando nĩ ũrĩa manenehire mandĩko mĩiga ndungata ciakwa nĩ ikarĩaga niguo no inyuĩ nĩ kũhũta mũgeka atĩa mũkahũta ndungata ciakwa nĩ ikanyuaga no inyuĩ nĩ mũkanyota tagithie na mbere ndungata ciakwa nĩ igakena no inyuĩ nĩ mũgaconorithio ndungata ciakwa igatũra ikenaga my brother ona korwo matirĩ burati niguo ona korwo matirĩ ngari moka magũrũ ta mahiũ ona korwo matirĩ na indo cia gũkũ thĩ mandĩko maiga ndungata ciakwa nĩ igacanjamũka ndungata ciakwa nĩ igakena no inyuĩ nĩ kũiyũrwo mũkaiyũrwo nĩ kĩeha na rĩkorwo he mũndũ ũrathikĩrĩria ũmũthĩ etĩkĩra gũtuĩka ndungata ya Ngai atige gũtuĩka ndungata ya ndini tondũ kũrĩ ndungata cia ndini niguo ndungata cia ndini kũrĩ ndungata cia ndini na ndini yao nĩwe moĩ na nĩ mandĩkĩte metaga na marĩtwa wa Wanjirũ kwanja mainagwo mũthenya ka Wanjirũ atanoka kanitha tondũ nĩ ndungata ya ndini na mũhunjia akĩhunjia angĩakũmũgweta reke ngwĩre ũndũ ũmwe kuria nĩ ahũthahũthia mũhothi aimbaga ũguo ndũkwaria na mabati no nginya agwetwo enda kũinwo ta ng'ombe ndũi ũrwaga kũmũina ĩyo kanitha nĩ yagwa ndĩkarĩhwo rĩngĩ ona weka ukara tugathira ni ukwira iyo ni ndungata ya ndini niguo ni uranyita na riu ri no kiugo kiriga ndungata ciakwa itikahuta ona itikanyota ni twarikia hihi ona ninge ndungata ciakwa ni ikaina ni gucanjamuka ngoro ni kurugaruga ngoro no inyuĩ ni mukarira Bwana asifiwe sana mundu uri uratungata Ngai umuthi kuina arinaga rwimbo rwa ugoci tondu Ngai witu ndakareka kiriro geikare hema-inĩ cia arĩa mamwendete Ngai ndakareke macakaya mararĩrĩre nyũmba-inĩ cia ndungata ciake na no kĩo Daudi aroiga ndarĩ mũnini ndĩ mũkũrũ ndiĩ ndona arĩa mehokete Ngai matiganĩirio kana mbeũ ya ĩthiko ya kũhoya gĩa kũrĩa andũ nĩ matiga kũmaka SYMO witũ andũ nĩ matungate Jehova Ngai andũ nĩ matuĩke andũ 144 acio twathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ o mainaga rũgoci nĩ ũndũ wa Ngai wao o mathiaga kesha ti atĩ makone anga ciathire cia ikũrũkire o matiahonokire nĩgetha mahike o matirutaga taithi nĩgetha mahike o matirutaga sadaka nĩgetha magĩe ngari o mekaga ũguo tondũ nĩ mendete Jehova wendo ũcio nĩguo Ngai aroiga andũ aya ndikamatiganĩria ona rĩrĩa gũkarũra niĩ ndĩ Ngai nĩ ngamonera njĩra nĩ ngamonera itũũra rĩa kũũra ũguo nĩguo Ngai aroiga akoiga nĩ niĩ Orifa ona ningĩ nĩ niĩ Omega kĩambĩrĩria oro na mũico kĩa maũndũ mothe ĩra andũ a manjĩhoke ĩyo nĩ ndũmĩrĩria Ngai witũ arahete ĩra andũ aya njĩtagwo ndũire nĩguo erire Musa atĩ ndĩ ndũire na ndũraga ũguo ndũraga twathoma thĩinĩ wa Isaia tũigua atĩrĩrĩ Isaia 40 atĩ nĩ niĩ ndũraga ũrĩa agu na agu ndũraga nĩ niĩ ndũraga na ihinda rĩa agu na agu gũtirĩ kwagĩ ũngĩ SYMO tũngĩhoka Ngai ũyũ rĩ maũndũ maitũ nĩ megũcenjia SYMO eroreri mangĩthi na mbere na kũmwĩtĩkia matikanyua maria njĩra-inĩ ona matikahĩtithio ona matikamakio nĩ arĩa mokĩte gwĩka maũndũ ma bitũko megũtũra moete ndarama mainĩire Ngai wao nĩ tondũ nĩ mamũĩ wega Ngai arogocwo mũno haleluya amen
kwenda hoe amen no mahe namba ya thimu asante Yesu turekerie hau uguo noguo tugwika tondu Ngai ni munene ona ni mutugi na ni mwehokeku SYMO ithe wa mwathani witu Jesu Kristo nitoka mbere yaku mwathani Ngai wakwa ni nie ndungata na ngombo ya wira waku nitaria toria we mwathani ukunjathite tithwi ega muno twina ndungata yaku SYMO no ni tugeragia o haria tungihota nigetha tutirire mioyo ya andu aria magwite mwathani the witu we ni woyaga aria magwite mwathani we ni woya aria tutungumanite na riria tukirite Jehova ni woya gutungumania na gutira wega ndaguthaitha utire ngoro cia andu aya ona ng'ondu iria nyunikangu mwathani ucio yo cionie Ngai no ciohe tondu ni ciaku baba kirathime mwiroreri wakwa mwike maundu mega ni tondu wi Ngai ritwa raku barira ugoco thiini wa ritwa mwathani Jesu Kristo twahoya oro na twetikia amen asante Yesu namba no iria mwene 0721 961 047 0721 961 047 ota mutugo witu SYMO tugaga na mbeo twarikia kuheana ukienda kuhonoka hura na mbeo angikorwo na kiurio ungienda kuria hura na mbeo no ngigwa ni ukwirutira indo ciaku ri wirutagire niwe kwenda kano ige ati Apostle Kahonoki ianga ni aranjirire ianga ni aranjitirie rugano rutu tikorwenda ha SYMO witu mundu ni aheana indo ciake ni tondu ni endete na ngigwa ti muteithie ithu tutire na thire my brother na injiri no tukuhunjia tondu Ngai ni atwendete thank you hallelujah na ngakena muno ndu wa kugweta hau amen na ni wega uguo rakigweta riu mundu ona akihe mutungatiri ri ndarithia kana ngurire mayo cokio comment ha ni ndiaguriire mayo riu ni ugututanga muno na tiguo mwito witu no twende tukuiganira tondu Paulo raiga atiriri ni turutite ni ndutite ngoro yakwa kuona na kwaga na ni umuthi SYMO witu kindu kiria ngoragwo ndutite ni kuona na kwaga ati ona ukahathie maguru uguo ndiraria no uguo ngaria thiini wa ritwa mwathani na ndikahunjia kihunjio gia kundetera gutura ndetagira ithe witu aria manyitanagira nanie Ngai aro murathima aria muonaga ari wega mundu ni mwamure ni tumukundia mai Ngai aro murathima Ngai amuhingurire mirango muri arathime na tutiugaga uguo ni uru SYMO nigetha bara ici cia social media ithire andu a Ngai mundu ai comment ati ni ndamugurire kiratu ndukanoige maundu mau tondu nikio tugaga wazi rutira Ngai waku tondu ni mwendugu no kigwa nduteithitio thikiriria injiri na Ngai ni ukurathima hallelujah amen may God bless you so much man of God na heka undu wina kona ndigwo kigweta guku hallelujah nithiaga by the way ni ndi channel ni channel ya YouTube na ndio ni kiendiganagirwo channel ya YouTube jetagwo Apostle Shandrak Official iyo niyo channel ya YouTube mahunjio kuu makwaria horo wa baba na ndina fundraising ni ndiraka kanitha my brother Ngai ni aranjiguire tha ni nduka uhe ihinda njarie maundu maria ngereire andu ni moi ruo rwakwa andu ni marui ndanagerera mauritu muno andu ingi mana ni understand na angi magakiremwo tondu guo no guthia SYMO na thank you ni ara mani understand makimenya ndi mundu no ngerereruo Ngai aro murathima riu ni gwaka kigongona na Ngai witu amurathime ndina fundraising mweri 7 April andu a Ngai tondu ni ndimuheaga uhoro mukarathimwo ri ungienda ku support ri namba no yo mujire mundu wa Ngai ni ngugura mabati mundu wa Ngai ni ngugura mirango uria Ngai ekumuteithia ri ikai mwendete na mwende undu ucio umite ngoro yanyu thiini tondu kiukiriga thiini wa Hagai imwe muhari wa 8 nginya 9 ati nikaba tungiambata kirima iguru tuthie tugire mbao tuke twakire Jehova Ngai handu na kiarikia kuhakenera aturathime namba no yo ungienda ku support ni ndiraka kigongona ni 0721 961 na inyuĩ mutunyitagirira Ngai amurathime muno na ni tumwendete muno ni guthikagiria channel eno SYMO andu ani manjira ngugeithie tondu ringi ni mari mauri muno gukuhurira na ni mandu maga makanjira no geithie SYMO na ni nguga atiri SYMO channel eno ni twikite uteithio muno eno pio ni ndakuria turi osara na ngikura mundu wa Ngai heaga Ngai kanya na tondu uguo niguo wekire Ngai akurathime ni urathimaga ngoro cia andu aingi na ni makwendete maikaraga makiuragia ni twikirire kihunjio niguo mathikiririe niguo ni ndakinyia ngairi cianyu thank you muno na ni ucikinyagia na ni njwike ni agutuhotithia tugokaga haha ona korwo ni wiki rita rimwe kana meri niguo ni undu wacio magikoragwo metirire kihunjio niguo na Ngai marathime na meke wega muno na ni ndimendete muno may God bless you so much we love you so much na mukigea na ihinda riega thank you muno na riu ndina ndeto njega ndakurehera ciati ndina nyumba ingi ndirenda gukwenderia
na njokie ngatho ni undu wa andu aria marakoretwo makihurira thimu ni undu wa nyumba iria ngiturari nayo hindi wengi no yo ni rakionire mwene yo ni rathire na angikorwo hihi ni urari interested no ngukurehera nyumba ingi guku na hihi ni ugukirorera nginya no twine yo muthenya wa umuthi na ni nyumba njega muno kwanza no ndakurehera very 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 modern na aikorwo hihi wina nyumba yaku ungienda ku advertise ro guku ukienda kwendia no utuhurire thimu na 0724333313 iyo ni namba yakwa ni personal na riu nyumba ire ndirakurehera muthenya wa umuthi imwe na wa Kenyatta Road Thika Road na harieri ni mwena uyu twitaga wa guthie Gatundu kana mwena uyu wa Uhuru na estate area nyumba eno iri kana estate ni iri itagwo Maram kana Murema kuma Thika Super Highway ni kilomita 5 just 5 kilometers umite na mwena wa Thika Road uguthie kilomita 5 then ukinye estate ni itagwo Maram kana center ni itagwo Maram on your left ni ukuona gate yandikitwo Murema Estate kuma hau gate ni yo ukuingira just 500 meters o mita 500 na nyumba eno ndirakwenderia nguririkania ati ni nyumba njeru chua nyumba itari yaikarwo ni mundu ona wa ni njui wa mirora ni ukuona ni hindi mafundi marahata nigetha marute indo ciao tondu ni nyumba njeru nyumba itaikaritwo ni mundu nyumba eno ni nyumba ya bedroom 4 bedroom house na ina floor igiri floor ya mbere na ya keri na thi kwina ground floor ni wega ngutaririo guo no ni gukiona ndatua gutua nyumba eno na kundu guko ni kundu gwakitwo muno ni urona ni kwina andu maraikara guko ni kundu gwakitwo nyumba tiengi ni weyo iyo niyo nyumba ire ndirakwenderia nona ni kundu gwakitwo ni weyo urona ina matangi meri iguru no ni kanyumba kega gakitwo muno ina modern way ni thi ndurona nginya icicio gakitwo wega fiu riu ndirenda nguingirie thiini wone riu ndirenda tuingire guku na wakiona kwina gate ya gikiro kia iguru ino ni ground floor na wakiingira haha hena gathito ungihota kuiga indo ciaku kindu ta gas hau hekiritwo nginya 5 ya gas yumite kitchen nginya hau uguo haha naho hena kindu tutaga biodigester ni kuga ati waste product yothe ni sorted hau haha naho hena itangi ringihota ku hold mai capacity ya litangi 20 guko mai ni kwa wingi na ngwiciria ni urona guko ground floor guko ni ground floor na urona mai ni maingi haha naho hena ka DSQ gaka kena kioro haha uguo na bafu na nirona ni kanyumba kanene we kangihota kuiganira ona mariri meri ungikorwo wina ageni matingikirara nja ungikorwo wina mundu ungienda kuraririra guku ni sorted piu murango uyu wi haha wina kindu twitaga biometric lock ati no hingure na shafi no hingure na fingerprint na no hingure na kadi nigetha uhote kwambata stairs ini ici urona haha na cio stairs ici urona cithondeketwo na mboire twitaga mahogany na ciena lighting no wakiona ino nayo ni sitting room kana living room na ithondeketwo wega muno na gikiro kia iguru haha naho hena dirisha ici ndirakuonia na warie kana thickness ya dirisha ici urona ni 8 mm na cio grill ici urona ni powder coated ici cia kuhakura rangi nyumba ino yothe grill iria ciakite nyumba ino guku dirisha ini ni powder coated no ndenda tuingire kitchen na kitchen ndakuona wakiona ni very spacious bisha nicio icio very very spacious na yakitwo in a very modern way haha no wige fridge na ndigwicire he fridge tangiganira haha uguo ici nacio ni shelf na nirakiona ni ciakitwo na board cia ikiro kia iguru muno guko no wige indo ta microwave uguo nirakiona kwina shelf nyingi mae guku nirakiona tap ni cia kisasa za kifahari board ici urona ciakite kitchen ino wardrobe ici ciumite ciguritwo gwa kambuni ya Team Sale na Team Sale niyo yikaine kambuni ire yendagia board cia ikiro kia iguru muno na accessories ici urona ngenyitari hihi niguo hingure ciguritwo from PG Bison na onayo ni kambuni ire yikaine ya ikiro kia iguru muno ya kwendia accessories haha naho ndĩrethambĩra moko haha ni dining na nyumba ĩno by the way ni open kitchen na sitting room ni very nene muno wauma sitting room woka hau dining ugacoka ukaingira kitchen riu ndenda ukwambatia guku iguru ukaguonie tutanambata iguru haha hena gathito o kanini ungienda kuiga tuindo twaku gathito gakorona haha ndakwirwo ni nyumba yakitwe bacĩrĩirwo hau hena gathito ugacoka ukaingira guku ugoka bedroom ino ungikorwo wina ciana ino ni njega muno na mwana
na nä å rakä ti atä nä nini haha nä hakåiganä rä wega na hakorwo hena space njega na ithe ndä rona ndä rahota gå tambå rå moko atä nä hakåiganä ra å rä wega handå hau å rona na ngwiciria nä å rakä nginya wardrobe ici ndakwä ra cithondeketwo na board cia gä kä ro kä igå rå må no kuma team sale nä wagä ciona nä cio icio haha naho hena balcon ũngĩenda hihi gũka kũhorera haha gũthoma gabuku gaku gũthoma bible ka novel no gate gaku kũiga haha na nĩ ũrona balcony ĩyo nĩ ĩkĩrĩtwo grill rĩu ndĩrenda twambate gũkũ igũrũ rĩu twathiĩ second floor kwĩna bedroom ithatũ kwĩna ĩno na kwĩna kangĩ kanini ũngĩenda hihi mwana waku arare kũu ciana rĩu nĩ cikĩendagwo cikarara hakuhĩ na aciari tondũ gũkũ nokuo kwĩna master bedroom na ino riu ni nene gukira kau kangĩ haha hena bedroom ĩno ndenda gũtwara master bedroom uka na nĩwakiona rĩu master bedroom ni very spacious yakĩtwo inene wega ũgekĩrwo shelf wega na nĩwakiona nginya wardrobe iria ngũkwĩraga atĩ ũthondekeirwo na board cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno nĩ ũthondekeirwo wardrobe nyingĩ kũndũ ũngĩiga nguo gũkũ guothe no wĩige nguo ciaku cia mũtumia we ndakwĩra atĩrĩrĩ haha naho ĩno nĩ bafu na hena kĩoro na bafu-inĩ ĩno rĩ hena space ũtigĩirio ũngĩenda gwĩkĩra kĩndũ twĩtaga bathtub no wĩkĩre nĩ ũtigĩirio ga space na nĩ ĩkĩtwo piping maũndũ macio mothe nĩ mekĩtwo shower ciayo nĩ wona nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria nĩ ũrona nĩyo shower haha naho hena handũ twĩtaga ka walk-in closet nĩko kau ũguo na nĩ wakiona sliding windows ciĩ haha ũguo tũgakĩingĩra balcony-inĩ ya master bedroom nĩ wakiona nĩ nene piu balcony ĩyo nĩ nene hau no wĩkĩre light ũngĩenda it's a very big balcony rĩu twambate kũrĩa igũrũ tũthiĩ gũkũ igũrũ nyambe ngũrehe handũ twĩtaga study room nyũmba ĩno nĩ ĩthondekeirwo nginya study room na ngwĩciria nĩyo ĩno nĩ ũramĩona ĩkĩrĩtwo shelf very modern shelf ciao nĩ very modern na niwe nĩ ũrona gũkũ ũguo kwĩna shelf cithondeketwo wega mũno nũrakĩmĩona wenda kũiga tũmaũndũ twaku twa ofici gũkũ no wĩigage gũkũ no ũkage ũkarutĩra tũwĩra twaku rĩu haha naho ndakũrehe nĩ harĩa twĩtaga laundry area nĩwakĩmĩona nĩwe ĩno na nĩwona kwĩna maĩ biũ na nĩwĩkĩrĩirwo clear roofing ya atĩ ona ũngĩtiga nguo ciaku gũkũ citingiurĩrwo kwagĩa riũa nĩ cikũma oro wega ndĩragũtwara rooftop nĩ ĩno rooftop na nĩũrakĩona rooftop nĩ nene mũno ĩno nĩ nja nene gũkũ nakuo kwĩna matangi mekuo maigĩtwo gũkũ igũrũ kwĩna itangi rĩngĩhota kũhold 5000 liters capacity na kwĩna itangi rĩngĩ just in case ũngĩkĩra solar hena itangi rĩngĩ rĩngĩhota kũhold lita ngiri ĩmwe rĩrĩa gũkũ igũrũ nyũmba ĩno ũrona ũguo nĩ wĩkĩirwo wiring ya CCTV nĩ wĩkĩirwo wiring ya internet nĩ wĩkĩirwo wiring ya aramu ũngĩenda gwĩkĩra aramu maũndũ macio mothe nĩ wĩkĩirwo na ndakwĩra nĩ nyũmba yakĩtwo in a very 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 modern way ĩkahũthĩka indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno nĩ waigua nginya grill iria ithondekete dirisha na iria ithondekete mĩrango nĩ powder coated ti atĩ nĩ rangi cihakĩtwo nĩ ndakwĩra nginya board iria ithondekete okorwo nĩ kitchen iria ithondekete wardrobe cia kitchen iria ithondekete wardrobe cia gũkũ bedroom nĩ cia kuma team sale accessories nĩ cia kuma PG Bison ndakwĩra ũguo kana mũndũ ũrakĩhota kũmenya maũndũ macio rĩ nĩ aramenya icio nĩ indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno okorwo nĩ wiring ĩrĩa ĩkĩtwo gũkũ wire iria cithondeketwo gũkũ ciumĩte East African cables na ndakwĩra ĩno nĩ nyũmba ĩrĩa wĩiguaga nyũmba na nuthu nyũmba yakĩtwo wega nyũmba yakĩtwo in a gated community nyũmba yakĩtwo itũũra-inĩ rĩega kũndũ gũkũrĩte kũndũ kwĩna security kũndũ gũkũ kwĩna security mũno na ndakwĩra gũkũ nĩ kũrĩa broti cianagĩrĩrwo mũthenya ũmwe rũcinĩ cikendio hwaĩ-inĩ na rĩu nyũmba ĩno ona ndirakwenderia mbeca nyingĩ ndirakwenderia o ciringi mirioni 13 peke yake 13 million only ukorwo wina mansionette yaku in a gated community na kũndũ kwĩna security top
wakienda kumenya uhoro makiria no thimu kuhurira na 0724333313 0724333313 ndimicokere ringi 0724333313 wahura na beyo ni guoya na udaririo ria urenda na nyumba ino ina ready title deed tiatine certificate kana ki ehi ni title twiragwo mugunda ni title na nyumba ni title. So thank you very much ugithie kuhura thimo na Ngai akuhe mbeca uhote kuigithia. May God bless you so much. Thank you.